mundu gwitwo Faith Agathari kule mwena wa Kiambu thengio ona yokire Mutambo-Ini wa Mzalendo TV mundu gwitwo Danson Gitaoni ria ikona ona yokire Mutambo-Ini hamwe na mundu gwitwo King'ori ari kule mwena wa Murango Kubwa ona akire Mutambo-Ini wa Mzalendo TV Emma was property thengio muno makirona ikona okire Mutambo-Ini wa Mzalendo TV no akimenyithia hau ndukiumaga hamwe na mundu ogwitwo King'ori ari kule mwena wa Murango Kubwa ni mandakana message yaku munene kwana atia nyindi eka tukaithanie andu magiao kugeithania ri no ko ina kaundu ngori-ini yaku na ringi ndwenda ukaumbũrania ko ina kaundu na ni na ndwake na ukijira riu ri mundu gwitwo Karanja hihi ni ukiri uragicenjia maritwa maku kana no macio ndicenjete na ndiracenjia na ihenya wacenjia na ihenya maritwa mwako no ni mwako wa andu gukorwo magicenjia maritwa mao ndu irathimo shani mwathani utucenjagirie maritwa niguo no riria akuheire akenda gukuria nario niguo ni wega ni kirathimo ndakena muno makiria ni ndu waku gukorwo gikinya guku kwa Mzalendo TV niguo tukorwo tukirora maundu maria magithie na mbere guku bururi-ini muno makiria tukimurika maria makiri thiini wa ngatheti citu ndio akira kina ngatheti ya Daily Nation na thiini wa katathi ka mbere ha kiuga ni new plot to tame Ruto one njira iyo ikorwo ringi gibango ya gukorwo ikiguithaguithia kwa tukane miakire kuretwo na munini wa mutongoria wa Florida Gitari William Ruto wakirikana ati hena mubango na ne ikoretwo ngina akiandikirwo marua ma ukorwo akirikana agitige ona campaign ria akoretwo agithie na mbere muno makiria mundu gwitwo Ruto akirikanite na ikoretwo akinyita mbaru kiama kia UDA na andu ingi makimwira wega ukorwo agitiga wira tondu akionekana akinyita kiama giki kiama kiria gitakire thiini wa Jubilee no kuringana na aria maikoretwo mari mwena wa Ruto maikoretwo makiuga ati kiama kia UDA au kabere gaitagwo PDR kia kire thiini wa kiama kia Jubilee koguo hatira kindu kingirigiria mundu gwitwo Ruto ukorwo agikinyita mbaru kure mwena wa Naikuru ni akiandikirwo marwa ni undu wa ukorwo akinyita mungethani wa kiama kia UDA no campaign cia mbere hindi cia korwo ciakiririe mwaki na njira nene muno makiria haha ne bure ni twirorere mithako ya siasa uri rathi na mbere tondu ni hindi iratonganirio mwaki ni hindi ciratonganio niguo ni gwakana mwaki ni gwakana tondu riu ona uri niguo riu ni kuga andu ni mehaririirie na hari uria moi niguo na uria marenda riu thina ni ati uhoro uyu wothe ugukora raia muhutu niguo riu mundu muhutu ri guti undu angihota mundu muhutu guti undu angihota no ungiaga kwimenya ugikora maundu-ini utamoi niguo no ni wira wa andu he andu mathukumaga yani andu maturagio ni wira uyu niguo we ungitiga wira waku utuike guthii haha na ndukuona kindu ri niguo ni wo gukorwo gite uria ingiuga ni ati andu a siasa ni meke siasa wega niguo ithino toka guthurana athiro ndungi no andu aya angi ni turute wira na ngwiciria Wanjiku ni agirwo gukorwo akimenya mutongoria ria arathura muno tariu maundu maya makiri mabange UDA raumire naku niguo ithe ndirakiri oho igicoka kurehwo utheri-ini ri irari oho ithe tutiui nima tucoke tugucirio tutwaro thiini na tutiui ni tani kwanza ri niguo nyenda nyambe ndute wira hatiro ndungi ondu macio mangi muthenya wa guthurana no ngokira niguo guthure mutongoria uyu urenda na riu ngwiciria no gute mahinda tugiciragia uhoro wa UDA he gucoka haumire engi na engi na engi 2022 igigakinya ri nima tugukorwo twandikiritie nyingi mundu gwitwa Secretary General wa kiama kia Jubilee etagwo Rafael Tuju na kire ikoretwo akiariria kiuga gwina ngina kamiti bangitwo ya gukorwo ikiandikira kana gukorwo ikiguithagwithia maundu ma mena Ruto tondu makiuga mundu gwitwo Ruto ni ageire bata kiama kia Jubilee na ni kire gikorwo gikimutwara hari ari gwa kahinda gaka niguo no siasa izo no siasa ni mashithaka icio hatiro ndungi ni botio ikiri thini wa katathi namba 4 koguo ukienda gukorwo ukirwa maundu macio mothe no mone thini wa ngatheti no ya Daily Nation katathi namba 4 reke turore horo wigie katathi namba 3 hena rugano rukiri haha ano akiona haha kina aruti ya wira makiri na tofuti na ndiakimenya niki marakiaririria uyu ni horo wigie supermarket ya Tuskys ya kiambire kule mwena wa Naikuru
gwiciria goko niko yakiambĩirie mĩri yayo tondu kuringana na ngathĩti no yaambĩirie kundu gwĩtagwo Rongai na yaambĩirio ni mundu gwĩtwo Joram kama kari gatuka aro kanini no riu keno ya Tuskies ekirie kana nĩ hingĩtwo kũrĩa mwena wa Naikuru na gũkũ Naikuru no kũ yaambĩrĩirie gũgakĩonekana mũno makĩria kũrakĩrĩka maũndũ ma mothe makĩrehetwo nĩ maũndũ megiĩ ngucanio cia gĩbamĩrĩ. Riu hau hano twarie tondu ni uhoro wa kĩeha mũno nĩguo undu wambĩrĩirie wĩ mũnini no gĩkũra no gĩtuĩka giant nĩguo Kenya ng'ima hatirĩ handũ Tuskies ĩtaroĩkaine nĩma ona mũndũ ndangĩraugire nĩ athiĩ supermarket atagereire Tuskies nĩ ũhoro wa ma rĩu ũcokete ũkaigua nĩ ĩragwa na ũrĩa marauga haha nĩ nduka ya mũico Naikuru nĩguo ya mũico Naikuru nĩ kuga iria ingĩ ciothe nĩ hinge na to Naikuru ona kũrĩa niĩ njikaraga ngeraga hau ũguo ngona parking empty ngona mirango no mehinge gaigua na nĩ nduka ĩrarĩ na riri mũno mũno ũkoria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma nginya haria undu urathi na mbere gukura na wina potential tondu andu marathi mongererekete Kenya bata wa duka ingi ukongerereka andu na ni nyumba imwe murahitaniria ki mutirehe maundu macio mumaigirire haha mumarĩrĩrie ni angikorwo mami wanyu ni ahotire kumurera mwe hamwe ri niguo kai mutangirehe idea ya mami wanyu kana ya baba wanyu niki giatumaga tuikare tui hamwe isi he githomo kega muno na andu ni mekwendo merute na gwiciria dikane arimu mahuthahuthirie maundu tondu thina ngiumira ri niguo hindi ria taithu tugikura twagikura na my brothers na my sister ku niguo atutiaga kuhitania twahitanagia maita maingi muno niguo no mami angiaumirire ni twahoragĩria mĩaki mukaharata mwacoka thi ona kuri mukuhitanĩtie na tugagithii tuhoreire mĩaki kahorera riu ni twagimarire na aciari amwe ni magithire no ni turoraga na ni nderire ona aria tukiri nao na ni njiraga andu aingi niguo kungikagĩa gathina just bring the idea ya mami wanyu kana ũrĩa wa mũnyitithanagia no nyita ũrĩa wa mũnyitithanagia no amwĩraga atĩa ni bicere kuokaga na kana ciuire kwange ambĩrĩirie mugerie kuigĩrĩra ciu kurugamia ciu icio hau gatagatĩ ka niguo mwarĩrĩrie tondu issue ino ni ya family nema na family riu umwe na gutiaga gari he umwe wina tamago kirori ongi he umwe wina babata niguo kirori ongi niguo he umwe uracunga nongi agathaya hanini isi no mami yange akire hau uguo ri mwacanga mukaga inyuothe ona no ngimenya no gucungaga kana no uma na tamago kirori ongi aya ari marahitania niki na ni kuhitania kwa andu aya kura affect andu aingi muno ni uhoro wa ma to ni ma ni andu aingi marandikitwo mawira thini wa supermarket ici ni chain yo all over the country ni andu aingi muno mara affectitwo na no undu wa kuhitania kwao riu andu aingi makaga nginya handu ha kwinyitirira it's very unfortunate na tondu kambuni ni nyingi guku Kenya to ici ino ni citu yakigwa no sawai no kai no macoke mangi withania no icokererie the idea is still there uria experience ile menayo no mahote ni kurugamia ringi niguo riu it is very cirarĩ nyingi na kuringana na gathĩti ino thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nyamu cirarĩ nyingi muno makiria na riu wakahinda gaka cigithiĩte ũguo cigakorwo cirĩ cia gũthira koguo gwakĩoneka nĩ family nyingi gwa kahinda gaka cikoretwo cikianga mawĩra nĩ ũndũ wa supermarket no gũkorwo ihingĩtwo and very unfortunate you see Tuskies
ni household name ni ritwa ri bururi mugima na andu aria irandikite mafactory indo iria marendagia ni athukia handu hanene muno. It's very unfortunate na tutingienda uguo ni hagie mundu kumacokanira mundu witwa Karanja ne menyale muno waragia na andu ingi muno makiri no gakimahe mwihoko andu aya tuge ni makiri mabuto wira kana maga wira thutha wa supermarket ino gukorwo ikihingwo riu ri ukimera na ukimahe mwihoko ri ukimera ate mundu ekwambiriria tu riu wi mundu arugamaga na uri oi niguo na andu acio theri tariu ni ndiragia na mundu ngi ngamwira ara complain agati uhoro wa wira niguo haria twarwo ri ndaraigua gikena niguo ndiramwira kuu tigo gaku no nduria munene ungika ni witue wi college niguo witue ni guthoma urathoma miaka iri kahinda karia ukuheo wi hau ri umenya ni ta college watwarwo wirute ni undu wa wira waku we ungikaruta niguo riu andu aya matigetikire kuma uguo no mage mbeca no idea iria uria maraturaga ku macompile idea yo mundu athiambiririe kaundu gake kanini hari angiambiriria ukorwo we ni wa benefit tondu tugaga atiriri ni kuria ndaruta wira ndonaga tugiko to kwira andu tu wegeria gu practice niguo uri ureragwo wike geria kwikira riu ndurekira tasks ndurekira mundu uri ongi ni ureikira oko ni gukira urokira gatene ureragwo urende kana wira ine thinacara na ndu riu ndurerwo ni mundu ni ukire wira waku okire athia gacaria wira kana athia okire athia akathia karute wira wake na wira uria arathie kuruta ni oeka idea karia arendete kuria niguo ekiguo. Do you know you can no ambirie na ka item kamwe tu no menye ngania ni arahuthagira kindu kina muna na ni arokaga o muthenya uthi ukamucariria ukamutwarira ukamwira indo irio uragiraga ri no cionekane handu ungitikira ri no ngurehagire no twike wira koguo mundu wothe ndagakwe mwihoko aca ni na bena kugiginyana tutikagie na hopelessness niguo watuika hopeless no athira na tocio a supermarket wakimariria tondu nendo ingi muno mai korwo makigwa ndu wa homa ya covid-19 tondu riri tene ndi mwana kiri ithu tutionaga wira uguo utangianyitirwo mundu ni mundu moko guoko ri agutware handu wira-ini ndungionire niguo na riu ukondu ina mundu wanyui handu ri ndwari na otherwise niguo no twake no wamenyo uguo ati ndi na mundu wa kundwara handu ni ucarie kiria ke hakuhi nawe niguo wike guo na andu ni makurire wa step kanini nginya haria uri niguo koguo tikuga ati no muhaka uthie wira munene sha ona idea ya kumenya ngania ni arokaga guku kana kaundu fulani customer uri haria kuri urariri niguo ungimenya ni ndi nguku na ndiragiraga ndawa cia nguku niguo nduthi ucarie haria ndawa icio ciraumaga taskia kihingwo ucarie kuria ciraumaga niguo undehagire na ka profit kanini neighbor yako egukiigua uguo ambiririe gugwita no rio ngitaguo na we ugithii na mbere uthii ukiimprove ni kukwina material njega ni kukurendio raithi you know we yake okahora after some time ugukorwo wina brand homa ya corona kurakirikana no igithiete na mbere na ukigwagwa kuringana na ithimi iria ciragikwo oro muthenya maundu ni makionekana ta magithie makigwagwite na gutuika na mbere no thiini wa thi no ithiete na mbere na kuongereka kurakirikana ona gutuika ati no iragithie na mbere ikigwagwaga ri kurakirikana gukina mirimu ingi ngurani homa ya covid-19 ri ena homa ingi makiria ma 20 iria cikiri thiini wa bũrũri wa Kenya koguo twakira mundu agithii na mbere kwigitira tondu akimenya ni homa iriku kunyitukia na corona ndungiregeria we ndungireka raikia haha ri
haha mundu ni agathe biu hatiro ndoge angikorwo ni rani na andu ri ndugecirie we ni special ni grace yeguku na ningi tutikaregerie andu maikare na mask makena distance niguo ni na maundu maria matagitari manakiuga hatiro ndoge tondu ni njuru ino ni kunina andu riu ona homa igithia na mbere ri kana corona igithia na mbere ri ngige cia wero-ini ri citiagicokeria riki na ruko akirikana ri gugiukite gwiciria ndiamena ki homa ya corona yuka mithemba itiganite una cio ngigiri kwatuika ciroka ingi titaia ciari kuo mbere ciukite una mururumo na ciroka na urumu ingi muno makiria kwakirikana thi gwa kaida gaka thiini wa county 15 thiini wa bũrũri wa Kenya ni cirikitie gukorwo ciking'ethera na kuria mimera ya arimi ona utuga thirikari kugera minister wa agriculture wa urimi goko bũrũri mundu gwitwo Peter Munyara akiuga thirikari ri no iragikoria egukota gukorwo igika na andu matigagikorwo makina guoya ni amu ni gukorwo iking'ethania nacio maundu mamwe maya ma corona na ngigiri na maundu mangi tutoe ri niguo high school no tikimarore in the physical world no ndira thoma bible-ini maundu mamwe ta maya we ngige cirathi cirurite makiria covid nayo no aigua iroka na mithembe ingi tofauti maundu maya no corona tana tondu nitwonirio kuhoya ri niguo andu ni macoke maruine hatiro ndoge wicira mahoya no mo mangiri na maundu maya mothe tondu riri maundu mamwe no korwo turahuthira ndawa iria tui no ndawa ya mo no korwo ni mahoya no ngai na kwao kwao ni tondu andu mahuthirite ndawa kuringana na mundu gwitwo Munya akiuga ngina ndege ta kenda uguo cia gibiriki ngwicia ni cigikuaga mbombo kuri iguru ni ciragĩkorwo cikihuthika gwa kahinda gaka gukorwo cikihura ndawa ngigi ici ni wega tondu ni marakigeria mahure ndawa na ni tukihoya ngigi cikinyihanyihe no tukuga tu generally kwega riu ni ona guoya uria ndi naguo ni hatika kiumire kiundu kingi riu tondu riu tuguthie twagite hinya riu angikorwo covid ni reire mbeca ciothe na yahinga mawira ri riu nacio ngige ni ciathie migunda-ini na miti-ini ri riu urenda kunjira ugucoka kumire na ki undu ungi uriku itutiguthira tikwega tikwega no ninge tondu no tuthire tugwe maguru tondu ni tonirio kuhoya ni aciari niguo aitu ni mahoyaga aciari itu ni matuhoyagira muno ngwiciria tugucoka ho niguo uria tuonirio niguo tugwika icio ni tihega icio ni ngigi riu cikiri bururi-ini ya keri mwiroreri koguo na kwakirikana cikiri thiini wa kaunti ya Isiolo Marsabit Garissa Lamu Taita Taveta Machakos Wajir Tana River Kilifi tinjega niguo ni ciahuthikaga kundu kuingi ngai angira karani ni atumaga maundu ta macio ugakora ona kiria giothe mwahanda ikikoma mwaikara uguo koguo mundu gwitwo Karanja undu wa mbere undu uyu ti undu wambire gukorwo aca andu ni marore undu wambire ngina thiini wa ibuku andu ni marore maundu maya spiritually kuma na kurora mbere kana maundu maya ta maya ni mekikaga magikikaga no interpretation niyo yarehaga thina no bible igaturunga igatwira haha ngai hindi ria agire gukena akirekereria kiundu fulani na tondu maundu maya ni ni umwe muno makiria ri ngigi ici ni cia kigumire muingi thiini wa bible ni kwari ngigi niguo ni kwari nginya nda tenda nda ciona na ndi ciona ni wenda eni andu ingi matiwe nda au kuna Nairobi ni kwari nginya ciura eciarekagiririo isi ona miruthi ikarekererio igathie kariaga andu nginya andu makiuga atiriri ikundu guku tondu miruthi ni yumire nginya mititu iroka kuri andu ri kuhiana atia magithie kuria makirwo atiriri makirwo ngai wa kuu ri ndarakenio ni andu acio
riu atumite miruthi iri iri turi ya kahinda ga kwaria Bible ndi kuhetu story tatu riu koguo ona miruthi yumirite igoka igatuika ati iroka kuri andu ukaiguaga njogu ni ciumire mutitu ukaigua ngige ni ciukire na ruhuho niguo nda njikarire andu kubaikarira niguo hena mundu ranjira atiriri ati ndani ndui ko Nairobi areto Mobi Pauline Mobi ajira wekire o ino ngukuni wetoke amenya Nairobi kindu kireke kumiria andu muno ni ngukuni na cio ngukuni ciari ucio no nda ucio ni murero tamwirire nda ni ajira ni urona nda oni tutwagithie gicagi gucia kindu gitagwo nda no athire gicagi nda citagwo na githungu lies kana githweri chawa na ni kware cia kiongo na ni hene andu madona makiruto mutwe ici ciekagwo ukona mu no cio ciikara mutwe-ini ri ni cikaira no cina guku thiini ri ciakorwo cia white ta tu iro heto ngitwa kota heto iro uguo icio ciere guku mutwe ri cietagwo nge ni hena nge na nda urauga nda ririkana hindi ya tugicoka topic-ini itu ri ririkana hindi ya mutha mutha erirwo ete indo icio niguo nigetha citece farao nda icio nda na ngunguni na ciura na gutuma mai marure niguo riu na maundu maya andu ni mohege matige wetu matirona mogo kana ndege ciothe ciremwo niguo okorwo ni spiritual na ndirenda kuhunjia reke tuthi handu hangi oma ya COVID-19 riu kwakirekana ati family ciri ugwati-ini gitumi kinene ni ati riu ni guko thiini wa micii ya Nairobi thiini wa matura matiganite kuria icagi-ini he maundu makoretwo makiyumiria kwakirekana riu ciri ugwati-ini riboti namba 10 na ni uhoro wigie airetu ya akorwo makiendia kimwiri riu kwakirekana riu mathiete ngina kuria icagi-ini wagithie kuria oko ni kuria mwena wa Kariobagi muno makiria maikoretwo makionekana kuria tauni-ini kuringana na ngathiti ino no riu kwakirekana gwa kahinda gaka mathiete nginagia kuria icagi-ini kuria mashinani na riu gwa kahinda gaka kwakirekana mokite ngina na njira njeru muno makiria ni amu maikoretwo ngina magikombora nyumba iria ikoretwo igitabanĩrio maundu maya mothe ringi makihingura kinyuthi na ti kinyuthi he maundu maria marekirwo kundu kuria ni gukorwo makihithania maundu maya mothe magithie ngina kuria makahingura ngina ni massage kuria andu marathie gwikirwo massage no kuringana na ngathiti ino ti massage makoretwo magithie na mbere na kuringana na ngathiti ino mokite ngina na njira njeru ya kurehe ma customer mahingurite kuria kwa social media Facebook, WhatsApp, Instagram na ki wakirekana kuri no gwati ni devolution ya maundu kwa tuka curfew na homa ya COVID-19 yo shokirie maundu maya mothe muno makiria curfew riu we it's very sad riu angikorwo maraya na mitugo ino riu ithiite riu no amenya ku wiko affect timu yende tondu riu nginya andu aria matarendaga ni ui ni advertisement internet kumurehera nguhi he undu ui no tondu nduratinda ukiona maita maingiri nduri na bata naguo niguo no riu ungirehwo na njira ingi na ni uraigua riu marathi makahingura kinyothi niguo akahingura kundu kwa massage ugeciria ni massage urathi ugikinya kuu ugakora riu nguo ni yacenjia ningi niguo na nduma nondu anu ya human beings ciugo tu mundu akeheagwo kai muiretu nigetha ucoke kumuhikia ithe to ciugo mundu ahuthagira no mistari waria ri nake mwiri wake ugathi ucangamukite yani aracamgamuka mwiri ni undu wa mĩario yaku niguo riu naho haha ri riu andu ni horu muno ni horu muno tondu riu uhoro ucio warehwo hau niguo ni twathira turikireirie riu county ri wakahinda kwa mundu ni agure kanyamu ga kwienja
kana ke ndio uria kwe kandio I don't know ndo akejagira mucii kana gake nie ndio riu thiete ne twathira Reke tuthie riboti no tugithie uguo na mbere na kurikiria mundu gwitwo Karanja ari gwa kahinda gaka no tukiuge counties riu cikiri na gikeno ni amu thirikari gwa kahinda gaka ni kirikite gukurekerekereria bilioni 24 kuri oro county niguo cikorwo cikigunika na hau kabere wakionete ngina magavana makiuga matire na mbeca county gwa kirikana gutire na mbeca no gwa kahinda gaka kigina giki ni kirikite gukorwo gikirekererio na hau kabere wakionete ngina minister wakigina guko bururi-ini mundu gwitwo Yatani akiuga gutire na mbeca no riu kahinda gaka wakirekana mbeca ni cirekereirio ni kurakira migomo ni kurakira maundu mangi riu maundu ma mahota gukoneka magithingika riu ni undu ingienda kumomeriria ni ati tondu ni marahotete guikara kahinda kiu mehinyiriirie matigagituike ati ningi ni gugithie matharanite mbeca aca ni mebange tondu those are just signs niguo na mahinda ni mokaga no kurituhe gukiro ici ni mbeca nyingi mundu angeciria riu renda gucihuthira niguo koguo at least hena relief na riu turahopate toko mathina maria marakiorekoretwo makionekana ni meko na riu mundu ni agirirwo kumenya priority yake asset priorities wega ukimenyaga mahina maria turi ma covid ngigite ici ni ciroka amangi matoikaine ona no kware kana hihi ona mbura ekire raigwa kwi kundu kungi nginya cukuru cihingitwo ni kwaga thayo riu kure mwena wa Kipeda kurakirikana haro ithiete na mbere mwena ucio ri andu matigarite na mathiete na mbere na kiuragwo ni na ni uru muno thigari cirakua andu magakua ni kuru riu ni ndenda kuga mundu uria wina kindu twambiriirie na mundu kibinafsi niguo akimenyerere mbeca ciake andu aya nao maratongoria county ni magiro makibangire wega na makoro na priority basi tumire na njira ire yagirire gutigaye gukorwo ri gukioneka na maundu megie ngukumio he kigena gikinikira ukumirio mundu riu ningi atuike ni kuhahama ciothe tiwe acio ni atongoria ni onderera nie tondu twina keha cikurekereria uguo riu ni hindi mundu athiaga akamenya riu ni gwa tariu marokira tene ni keruha kahwa ni riu atongoria itu othe riu twatwikire matwikire very suspicious niguo twatwikire riu ni kumeciriria ni kugie na andu megwi prove ati no mahote gwika wega ukianirira magavana ri ugikimera meke atia tondu magavana no menio megukorwo makiamukira kigena giki makorwo magitambia thiini wa county citiganite na niguo tutigire ati Wanjiku ria ukiri thiini wa county oro yothe ni akorwo agiteithika ri megwika atia kana kuringana nayo ukihana ta mutongoria ungimera atia riu ri tondu maundu maya ni mekikaga even at very low levels mundu ni akoragwo ni ugeragira kahinda ukahinyirika muno nikuo no murango gacoko kahinguka undu wa mbere ni go set your priorities right na ukamenya ati wina hinya wa kumiriria kumwe na kuria kungi kwi maundu ngi ikaranga na muhanini na matiku affect muno na maria mangi mara save life na ku empower macio na mamuka mahe priorities ni wega kihinda giki tondu makiheo mbeca magirie guhuthira time yao ya gwiciria na mahoya nigetha Ngai akuhe riciria riria riku solve maundu maingi he thina mungi ungi concentrate naguo uhature maya mangi ona utekuhuthira mbeca na no wisdom ugaikara the handu take your time to muhaka uthii inegene-ini iguriri ni wacagurirwo na no korona ndurenda gucoka ringi riu just have your time think wicirie wega piu there is a solution na mbeca ici ni mbeca nyingi muno bilioni imwe by the way reke ngwire andu me capacity cia mbeca ona atongoria anene acio a departments icio cikuri kunengera mundu na milioni igana rimwe ndenda kuona mbeca ici ciikite atia na ungicihuthira kahinda kaigana atia na bilioni imwe ena milioni ena milioni ta milioni no nyita
kuhuthira mbeca ici hatari na hatari na to sinister ways ni mbeca cingi guki busy ugiciria obicine no githia kurora ni ki mbeca icio cireka no gacoka obici kureke bica utegutinda ugithie siasa-ini cia kuga UDA kana kuria kunkana no in fact aruti a wira aya accounting officers magiru gukorwo me very busy makirora ni mbeca cigana mbeca uria cirahuthika uhoro wa matha niona ni ndiga kuria maruta matha ma gutina magithie makiaria kuria wina uhete uyu 100 million 50 million urenda kumenya kana wira ucio ni urutikite no kurekereria mbeca ndomenya kana ciruta wira kana iturutaga 25 billion is a lot of money ni mbeca nyingi Ndeko na matha tengereti muno makiria maranjira atiriri nda na nge ciokaga ni undu wa giko niguo kana gwa no giko kana na gogo nire gogo ni ciokaga ni undu wa giko Nairobi ukikiona mundu atengereti uguo na mundu ucio ni mutheru afu waro acati ekite gacati ka hoiti ukona gogo nigereire haho ciokaga ni undu wa maundu maingi ona hena ingi ona hena tu hari o tungi ningi tutamenyeka ni ciothe no ndio kwa ne bathire ko twathite na kundu kuraiu twathite kundu wetagwo Githumo ndio kwa ne bathire ko twingirite atwagithia gotuku akata ohorio nguku ni cigokira na ni cioi gwatu kwina nduma na citikuaga ndikuaga ngongo nini ukuruta gitanda ukagiga hari anja mwaka no hindi rio gagicokia nyumba okiari ngongo ndigokira nda ni ungiateire nguo vethi umiki na ku ikare mwaka na nuthu utari wa mehumba no hindi rio kia mehumba matumbe macio mo magatuika ndaicio Nikore giko ciukaga na environment yao ni giko no ono gicoka bible ni ugucikora niguo ciari oku na ciukaga ta plague ugu thengio hena mundu retwo Pius na arakiuga geithia mundu gwitwo Karanja no mwire maundu maria arakiaria ni maundu ma bata muno makiria riria agikena ari kuria mwena wa Banana etagwo Pius akinjira akiri mutambo-ini muno makiria makiri hamwe na mundu gwitwo Kevans ari kuria mwena wa Utawala akinjira akiri mutambo-ini akiuga geithika ijamba na ndereti yanyu na muthuri ucio ni njega muno makiria mwire agikinyire oro hau ni amu ni agituteithiria na njira nene muno makiria ariria na Kenya mundu gwitwo Karanja niguo tukorwo tukirikireria ninga kaundu ngimera ninga ni undu wa acio marake respond ni tuigua tu encourage niguo na no undu ringiuga ni ati turi arathime bado niguo na opportunities ici turi onacio maundu maingi maria tubatie mari ugukuria era-ini no kuhoya Ngai na gukicaria ugi ucio na tugagiukira nigetha gukinyukia wika uria twagirwo gwika niguo na environment no igutuhe kirathimo gitu kiria Ngai atubangiire murathimo muno Kenya ngima niguo ngoro yakwa ina thayo na ndi mwendete ukiuga uguo ni utheire ngoro kaundu ri mundu ri gukorwo atherete ngoro ri undu ni undu wa mwanya muno makiria arekio ngena tondu tuikaraga tugikenete ona ria mundu ena mathina maingi mwiroreri ikaraga ukenete hena undu maugaga thayo wa ngoro thayo na gikeno kiu ni kivibrataga gikagucia irathimo gikagucia good things niguo no hindi ria ukimanite uguo tumanite riu ningi maundu mothe me hakuhi na maka shrink riu gakora ona andu matira kwenda ona irathimo ira ciirere no achangamka kila kitu inajaribu kukaribia comoka na andu eri atatu tukorwo tugicomoka
Nyinde mwega. Nenge hivi. Murathimo. Thank you. Okay. Wirore Mzalendo. Sadaka mo makiria. Muno gweto Karanja. Wagecoka kuri gwikaraga ri. Tweka ne kuri mwana wa Rungai ri. Kajiado ri. Ageithie muno makiria. Anagekero ni amu twakionire manathi kuma kuri mwana wa Kajiado magikorwo magicokeria mawiri-ini mao. Nigo magikorwo magitungatira muingi. Koguo kiu ni gikeno. Koguo kuonania Kajiado. Inafanyika Kajiado ni kwega. Ngai ni aturathimete. Niguo. Ni na andu mehaha muno. Ndakena gwicira turigithi tucere mwena ucio tuthi ngina kuria mwena wa ni Loitoktok tugicere mwena ucio niguo ngikorwo ngiona kirima gia etagwo kia Kilimanjaro kwikara mwena ucio no ukione ku nikuo gwitu niguo ndakena Thank you so much. Thank you mwiroreri tugicokerie tukorwo tugithie na mbere